Thank you very much. Hindi ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya thukuru wa mũthingi wa Kathaka Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Igongona rĩrĩ gũtongoragio nĩ mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, na ũrĩa nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mathomeire thukuru-inĩ ũyũ. Mrs. Mwangi na Mrs. Maria hao walikuwa walimu wangu pia wa class. Na Tony andũ aingĩ mũndũ umĩte gũkũ mĩaka ĩyo walitusomesa na mwalimu ona Kathongo Njaragia ni wewe. Na kuona itigarĩte thikũ 26 gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana gĩtabanio, Kĩbico nĩorĩtie Kenya kwa gũkorwo na wagagu, kuona ministry yake nĩrĩkĩtie kũiga mĩtaratara mĩiganu ya gũtigĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Kuma 2019 2020 tutũrĩte twĩharĩirie ũhoro wa security ya gĩthurano iria iroka na kuhakikisha andũ especially aitũ mũndũ okũrĩa arĩ ndagakorwo na guoya atĩ angĩikia kura ũrĩa we arenda, kwĩna hatari maica-inĩ make tondũ security ĩkuo, deployment ĩrĩa twĩ nayo nĩ njega, na ndigwĩciria he mũndũ agĩrĩirwo akorwo na guoya. Ithurano igakorwo i peaceful, igakorwo i fair tondũ nĩguo ABC maratwĩra na ithuĩ tũkũthiĩ na mbere kũmasupport. Kĩbico ngereire atĩ marĩ na maabitha borithi 100,000 arĩa megũkorwo magĩtũmwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ũndũ wothe marenda wa kũgitĩra ithurano, kana nĩ ku escort ballots, kana nĩ kũrũgamĩrĩra polling stations, wothe tũgũkorwo twĩ na deployment ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ marabatara ta thigari 100,000 na twĩ nacio. Kũrũmĩrĩra ndeto kuma kũrĩ ateti ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makiuga kũrĩ na mũbango wa kũhũthĩra macibũ harĩ gũthoga gĩthurano, Kĩbico nĩ ateanĩirie ndeto ĩno, akiuga arĩa maraheana ndũmĩrĩri ĩno nĩ kamweneni ga kũhotwo gĩthurano-inĩ monete. Macibũ no nginya maingĩrĩrwo tondũ ta rĩu kwĩna government programs mathiaga nacio na mbere, ta icio ũraigua cia relief food akorwo ciĩkuo, icio iheanagwo nĩ macibũ, na ciaheanwo nĩ macibũ ndũngiuga tondũ kwĩna siasa na andũ mena ng'aragu matigateithio tondũ kwĩna siasa. Na acio marauga ũguo ndiũ kana nĩ marĩ system ya kũheana irio, na mangĩkorwo na system ya kũheana irio cia thirikari no magĩũke ona matwĩre menayo nĩguo tũkĩone ũrĩa tũngĩteithania macibũ maitũ megũthiĩ na mbere kũruta wĩra, tũkũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na andũ maigua ta maracindwo kura, matige kwanjia kwĩnyitĩrĩra matharara makiuga nĩ Kĩbico nĩ ground ĩracenjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.